Etukigua tutikite muno twamenya ati twaranaga hamwe na ithwe ikinya kwa ikinya guku ni gwa Kameme TV tabarira no imwe kwa imwe riera-ini kuma guku muci wa Nairobi DSM Place na etagwo kwibanga na nituko tukiariria micii na njira ya gwitara andu aitu nigetha tugakirora maundu maria maragituhutia na njira nene tondu gikeno gitu ni hindi ria miturire ya andu aitu yagikorwo miega na tugate Kameme TV niguo muthegi wa ruriri ni etagwo muthoni wa Kevas tuguku thiini wa studio twina ndagitari Kibe o ria etagwo Ignatius na twina muthuri gwitwo Kihara ni psychiatrist na twina director wa Kuria News wetagwo Alan Jega tuthite na mbere wega muno gukirora maundu maria hihi makigitiire kana maria magitumite kugia no riu uthereme na nda tugukirora uhoro wa riu tukorwo tukiaria uhoro wa indo iria ta njohi thigara bangi cocaine heroin maundu maria mothe matuma mundu aime thiini wa meciria make ma kawaida ni undu wa indo iria akinyuite na ngakiona ndumiri cia new nyingi muno nigukorwo ngigicithoma na ciuria cia nyuirio ugikorwo kinyandikira namba-ini ya 21182 nyingena muno hindi rio ukinjira uria tabarire ragugutwara makiria muno ikereka-ini ri ndakwirira ati ni ukuhura thimu na namba iri ukuhura nayo ni ikoragwo yandikitwo hau wega nigetha ngiigue nawe iragigutwara atia bona Kihara hena undu kugwetaga na ni uguikagiria ndagitari na tukwaragia uhoro wa society na society ni mazingira kana kuria turaikarania na andu ni ukugwetaga wereire haria hebwa na Njenga ati haria ifirite tukiroraga maundu maria matwaririirie ciana citu gukorwo makiingiriire njohi na indo ici nditu ngugaga muthoni turarera ruriri rwa kwirera tondu ithe na nyina ndari kuo na ni ugukora ni uhoro wa mani kuri micii muiritu wa wira kana mundu mwandikwo kuu no wothire micamanio ya thukuru no wothire gwetanwo tondu muciari ndakire ikuhi na mundu uyu wa kwirera agatigirwo thimu na kwina wifi mucii kana na tubesa angigura wifi agatigirwo icera riria bwana Njenga kugwetaga na tutangika undu wa naihenya muno muthoni ruriri ruru turarera ni rurite na no nginya rucokio mukaro na ni ithua gwika uguo hamwe na society ni kanitha society ni thukuru society ni mucii kuria mwana uyu ararererwo society ni kanitha na nigetha twoya na ithuothe tuhote gwika undu ngicokia ruciaro ruru mukaro ndu etare ndu igwira nginya we muciari na nowe ni urarora uguo tondu andu maragukora kuria thibitari-ini no gakeigua nginya yo kigeiteithia andu nigetha meherere addiction na no kwenda kuigua ukira andu aya itu magwanja maiguite ndagitari akiuga magacoka makamenya maundu maria watwira hau nyamu ino ikaga mundu no wega ona ithu ututeithie kumenya atiriri ithu ta society ri ni atia tura fail muno urona andu aitu marafira ha nigetha kugie no riu muingi uguo na makiria muno wegi andu aitu anini mbere diary gwina contribution nene muno kana kiundu giki ni kiratindikwo muno ni technology no jeru right technology yo ni thimo technology ndungimagiria thimu icio lakini ni ria mundu aingira kuria gwitagwo wa cyber na nuona ni inamirira hau ri ndui niki arathoma na ndangigireka riu ri kindu kiria nie nyonaga ta kira contribute muno niki agwetwo muno ni Njengai no ni gwenda kuongerera kaundu njugi atiriri inyui anake na iritu aria muranyua ndawa ya muthemba uriku kana uriku umenye ni umuthi tu na rucio wi mwanake ni mariganagirwo ni hau na muthoni araikara akijiraga ndio muciari ati wona wa meambiriria kana ungimeambiriria wi munini na hau muthoni wa ni ekuritie mundu agituika ndaranyua thigara ndaranyua bangi na ndaranyua njohi na ndaranyua ki akirie miaka 25 ahana uguo ri ni hinya muno kwambiriria tondu ni agatuika odd ndarikia kugo uguo njoke njuge ni takugweta gwatiriri he kihinda kirokire ho miaka 20 uguo kurahana ta licensing ya njohiri na ona surveillance kana gwetherera undawa ri ukirekererio na tukiona atiriri ni kwagia njohi ingi cietagwo o uria ciagitagwo cironererio muno
ruriri rwa muthemba umwe na he muthuri umwe na ni kumugweta tondu ni murata wakwa na tushiaga nake thibitari na tushiaga nake ikundi ici witagwo mututho na niwe mwene ona watho uria atwarire mbunge akauga atiriri ni ungienda kunina ruriri ona ungienda kunina mucie wa mundu onereria mbeca kuo muruwe umuheage mbeca cia kunywa bangi umuheage mbeca cia kunywa njohi no kamutwaraga nja agathia kona na tundu turi arenda na wona akinya keji kiu kia teenage ri ni ukumute ni raithi muno kumute nyongerere njuge atiriri ithue na ithue the medical professionals ni kuri dawa imwe kwanja ici hard drugs na ni kuri dawa ingi iria twitaga prescription drugs dawa ta diazepam machitaga rucio na ku dawa ona ugutuika surprise ti ati ona dawa imwe cia homa no ihuthikaga ta dawa cia kurebia ugakorera riri mundu uria ukoragwo ena depression kana ena anxiety kana emugurukire na nitureheirwo thibitari ri of course ni kuri research ikitwo ya kuhoreria mundu ucio ngareherwo ngero mundu uyu araire agitutemenga ona ohetwo na mihindo hindi iyo ningu muthecaga cindano ka diazepam kana ka Lagatil ukona ni ahorera na ni ambiriria kuga na ni etikira na ni cokania kumbe dawa ici nacio ri thibitari kuri andu maciaga magathie kuciendia na kuunja kumbe kwi ndagitari wa pharmacy wendagia diazepam na ni very dangerous kumbe kwi ndagitari dawa iria tuhuthagira dawa iria ria muiguaga ati he kamucere gekiragwo ki drinks ini pate-ini ati ka tablet kenyu kagwithagio mundu akerigwo tuingi tumaga mapharmacy-ini ni dawa therapeutic ni dawa ciwira wakora mundu ni ari bipolar disease kana syndrome mundu uyu uri ni ari depression ni depressed ni undu muna ni tukwenda kumubiririkia ni tukumuhe tricyclic antidepressants cia kumukiria cingigiukiria mundu utauma na depression ri aiguaga tathie ikenero ni oburwo ngita dawa icio negere kimuta tara ni njega ahutia ria mbere na ria keri ikinya ria gatatu na ria kanari ari ni kumietherera na ona na riu haha niho nderenda gutariria ciari hari hakinyaga riri ona mbeca ni ciagire koguo mundu uyu oire thaburia njega amihura na kibui yatuika cuma nigetha akescrape nigetha akendi gwakwa ri kurairwo huru baro ikaguthwo na kibui ikagurwo na kibui kinya gatuika ki scrap metal kindu gia ciringi 15,000 ri athi akendia 300 nigetha kuoneke dawa ici mini beca icio coke acioe athie nacio chemist ona imwe igikoragwo ari masirap marukorora imwe ni dawa cia ruo ndigo gicigweta tondu rahota kumatuma magaciethe tondu mumenye imwe ri ona ithue medical professionals tugatuika unethical tuna tukataka kurumirira na ni tumoe ona amwe macirehage kuma na nja ndirageria kuga atiriri ni gugituma thirikari wira riu ri kuri ruhonge rwitagwo pharmacovigilance group na ni mari act bwana Njenga na inyu muratwirorera ni kuri chapter 244 of Kenya law the Pharmacy and Poisons Act na ni hari ingi 245 Kenya law itagwo the Dangerous Drugs Act na iranire kinyekeranira uria wagirwo ni kuhingira na kuburi iranire nginya cabicio cikaraga nao iranire ithue na ithue tukatuika tu mane hungry ati ni gukionwo na ateti amwe maciana cia andu igithuke icio nicio biacara iria marutaga marutaga ukaigua muteti agitira andu ena mbeca nyingi muno na hau areka uguo ri ena ciana ta 200,000 aninite na dawa cia kurendia na agacoka guka kuhoya kura na agacoka guka kamuhoya kura na ciana iria imwe ri urebi-ini ucio ri ikamuhe kura na andu makamenya kiugo twerwo haha ni pastor Kihara ati riu ri ina wa naivety hau kiundu-ini kiu ri
ukaigua tondu okoroku wa mbeca ri ugathura mundu uria uguthukiirie mwana na ni uraigua piu na ni arerwo endagia ndawa cia kurebia ugaicoko ugaikora tariu uguo kuroira ukamakora na guku street-ini makomete kuo riu koguo ri ni collective responsibility ni wira munene muno uhutetie the medical profession ukahutia makanitha ukahutia macukuru gutiagirwo ni gukorwo headmaster kana principal kana uthomithanagia na ndarari uhoro wa ndawa cia kurebia na hau noho ndawona cia maundu mangi cia kuruta mahu noho igukira no he gukira ipiro iria cia gwithukia mikiha koguo ri bare no ri tia mundu mwe ni ithuothe ta community tondu twaga gwika uguo ri na andu ndate mone muthuri ugwitwo kihara na ndirenda gucokera with authority ni uhoro wa ma njohi na ndawa cia kurebia ni iguthaga ciega cia guthia mbegu cia undurume ikagutha pa ati mundu ucio ndakagĩa mwana akagĩa na erectile dysfunction ambĩrĩria kũgĩa na erectile dysfunction na mĩaka 20 ni agaciana akorwo ni mutumia ni twamutuma akanagĩa ciana ciena ciega itari hoimwe itari ginyaniru ena hole in the heart ati karima ke ngoro-ini ena mwana uyu ona riu tucokete guciarirwo twana tutari na ciega cio ciari kana kaigua ringi ati mbegu ya kamwana gaka ri cryptochidism ni hatire na kurugongo ndaikurukire ici ni effect cia ndawa icio itari na control tukire na wira muingi muno wa ukiruta ndagitari tondu riu bururi ni muthiru onaria utekuna no review wa direct wa najari aririrwo na kuu thiini ena kiundu na kuu thiini ni wendirariria umumenyerere na riria role modeling iwerekwo ukona mundurume mugima tari wisteroka agituma mwana wake wa teenage dio turehere micuba 20 ya njohi akaneo kiondo na hau kwanja wa ibuthura wega muno tondu ni maciana citu ri ngwicia cianjagiriria gutumwo kumenya na guthio nao ikeno-ini icio konaga muthuri aikarite haha na ena gacungwa niguo na ko kanari ke haria karona uria gacungwa na papa mareka ringi ona ti nyina niguo kwenda gukaneka uguo niguo ri egakigima ane ngugite ati no tukorwo tukioya mawoni mao o nao nigetha tukigua ati ndagitari waruta point ya hinya muno na ni turamiaragiria handu hangi atiriri twana tutu ni ma tondu andu anini mathomaga na nduri na models aya ri ni wega biu wi muthuri gutuma ciana njohi ciuke kana thigara kana bangi ni tondu ingi makirutagira hau na ndirakiuria murekeri wakwa kinjira kana hihi gukiri na thimu akwa gutikiriri ni nguka haria he director njega tondu ndagitari ni point yo no tuguco all right haya gwaka meme haru ni nderwo he mundu wi haha gwaka meme hello we mubani ndikire haha my brother uhoro waku ora muno mubani to kwa watia ni kwega muno ni kiai we umekiai yo wana ibasha atiriri kakena muno ni kwa ngejele hwaini wa umude yes ukathirio ndagitari kifaa udini haha ndagitari Pastor Julius na jaga wako ya mid sibe kile kwa sana leo ndio ndio kwa kuwa mbona vitore vina ona doi vina doi hesia na muno ungetaka na maoni mako vina we moreleni na mushiareni mudoni yes todo ukora ile mutumia kana ile muturi ile au mara ushine siana fitao azielea alishoka kwa ile siana ito wako ale ile mwana ile ni kitu shukuru adi wetia papa akamwira atiriri bie na bie kio kwa neoko neokone neokonekera riu mwana ucio egukora o nyina no nyina riu nyina agithie saruni agithie kuria athie guthondekera njure na indo ciake mwana ucio na wake muthoni
Leo wakora mwana uyo uria egukura akionaga niguo egwika akora kwa ringi akora ni mwana wakahi wakora ni aratwo mindira otoria onire ni nagitwo ni ro rikienda kuga kwa njira muri muthomire no ni kingioneka thutha wa kurera ciana citũ kanitha-inĩ thengio mũno ũcio nĩ kĩĩ kuma gũkũ mwena wa Naivasha thengio tũgeithanĩrie Naivasha kĩaigua Kameme halo na nĩngwenda mũndũ gũkĩũria kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa ũrĩu halo halo ndĩrakũigua my sister ũhoro waku wĩkũ Jeni karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme kuma Kajivani rĩu ũhoro ũyũ wa ũrĩu tũraria ũhoro waguo rĩ ũkũhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ kana hihi nĩ atĩ ũngĩenda kuga ũwĩgiĩ hakwa kinega na ndakwĩhoya ũnyihanyihie TV yaku nĩgetha ngũigue wega thiĩ na mbere nĩ ndĩrakũigua nĩ wamuonirie na nĩ kiugo kĩa mwanya mũno kĩu tũgaikena mũno nĩ tondũ wa gũikara ũkĩroreire session ya Kameme na makĩria mũno kwĩbanga thengio mũno asante sana gwa Kameme halo ndĩraigua halo asante sana tukatwambe twehere mwena wa thimu akorwo gũtirĩ na thimu ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega na nĩ mandetwo ĩno bwana Njenga ya modeling nĩ ĩrarehe thĩna mũno na nĩ njũona nĩ ũmĩonete tondũ rĩu wendo nĩ wonehagĩrwo ciana na kũrĩa guothe ũthiaga nĩ ũkĩonaga hihi aciari nao nĩ marafeel tondũ rĩrĩa mwana akĩrutwo stage ĩno nini ũhoro wa gũkĩmenyera tũmaũndũ tũtũ kana ũkona mwana iranyue hau na no nyende warĩria aciari akorwo nĩwe nkautĩte thĩna ũyũ hihi ũngĩenda gũtara mĩciĩ atĩa ũhoro ũyũ wa equipping kana hĩndĩ ĩno mwana aragĩthondekwo nĩgetha akĩmenyererwo ndakanjĩrĩrie ũkĩhũthĩra indo ici nditũ nĩ wega mũno Muthoni na ndagĩtarĩ nĩ aria ũhoro ũcio mũno na pastor nake nĩ pastor Kĩhara nĩ agweta ũhoro ũcio ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ aciari tũtimenyaga atĩ ciana citũ itithomaga na ũrĩa tũraciĩra no ithomaga na ũrĩa tũreka na mwana nĩ onaga mũno ũrĩa ithe areka ũrĩa nyina areka na maũndũ mau no mwarĩkaga rĩrĩa we wehera nĩ ndirikanaga kũrĩa niĩ nyumĩte gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũrĩ tene ndĩ mũnini nĩ ngũririkana anake a rika rĩakwa rĩu tũkĩrĩ ihĩĩ kwao mũratina nĩ warugagwo na nyina magĩthiĩ na ithe gũtua macani rĩu ihĩĩ o ũrĩa ikĩrĩ nini igĩtigagwo rĩ nĩ ciathira igĩikia riko tondũ yagĩkagĩrwo ndua icio igũgĩkĩrwo harĩa mwaki-inĩ nĩgetha ikihia na rua ya mũratina na nĩ cianyuire mũno ihĩĩ icio tondũ mũratina ũtanakĩhĩa nĩ ũrĩ cukari mũingĩ mũno magĩcoka magĩkoma kũu Cibo nĩ okire na akĩnyita aciari acio nĩ mĩtugo yao ũmũthĩ hihi no kwage gũkorwo kwanyu nĩ kũhagagĩrwo mĩratina no maitũguo aigaga wine ndiro kũrĩa mũgĩraga cukari thoguo oka na makari metagwo makari marĩa tigia aigaga o nyũmba ĩyo koguo ciana ici itiranindi gũthiĩ kũndũ kũraya nĩgetha ciebundithie ũhoro wa njohi na nĩ marĩikara thĩ moige ũrĩa mami na baba mamĩnyuaga na toguo tũigĩrĩire ngirathi haha no ũkore ciana cigĩrĩire ngirathi makĩnyua njohi ĩyo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩninĩte ona nĩma nĩ gũkĩrĩ hihi andũ mangĩkorwo hihi merekereirie rũrĩrĩ gũtũnina no ithuĩ thũ itũ ithuĩ nĩ ithuĩ tuoete tene nĩ ũkũririkana njohi ici itananjia kũrũo nacio mũno nĩ president ciana nĩ iratũmagwo na karatathi ka naironi njohi na niĩ ndanatũngana nao thiĩte mathiko kũndũ ndikũgweta nĩkũ na ngatũngana na mwana atũmĩtwo njohi nĩ ithe na karatathi ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twagĩte thithi ya maũndũ marĩa tũreka na generation ĩno ĩkuo tũreita atĩ modern parents tũgakorwo twĩ so selfish
tondu ni kwiyenda twiyendete muno ti ati ni guthukuma turathie guthukuma ati ona rira tugaga ni guthie turathie ti ati maundu ma mothe tukoragwo tukigweta ati maundu mau makome mama ati tutingiona mahinda ma guikara na ciana citu mau ni maheni to tithue tutongete gukira aciari aitu ithue wira witu ni kurura miururiro itai na bata na maundu matetuteithia tukariganirwo ati turi aciari kiria kibata ti ku investira ciana citu no ni ku invest kurio thiini wao nigetha rucio nao makahota kurugama mahinda maria ithuĩ turi aciari tutagakorwo turi na hinya nie njuge atiriri muthoni muciari ni agirirwo ni gukorwo ari role model na gukorwo ari role model ni kwĩima ugatiga gutuika tu selfish ati johio ni ukwenda kuinukia ni ukwenda gweka ukoya ciana ugatwara kirabu na riu gutuikite watio neo modernity ni western culture Sunday afternoon mugathie nyonaga andu urakora aciari mwana niwe uroka gwikirira nyina ngwarana no riu nyina ni arona riu nake mothe na gagiuka kanyita haha gikiraga aratake gaka niko ndigithathite awa gagithatha yaguo na mutore guigereire hamutuma wa tathika mwana ko ya thimu yo akahura wega akahura akamenyeo ni tathika nie njuge atiriri ni twagireirwo turi aciari tugie na hadabu ni tugie na mutugo tondu hau niho thina uri naguo aciari muthoni nao anake aya na iretu ariria magimarari nie ni njiraga arutwo akwa atiriri no cio niguo musimamo nginya wa director witu Lizi ni atiriri tiga njohici uranywa nduranywa ikaria muru wanyukwa ndukunywa vangi thogu atuguge niwe irathukia na ndagitari ni atwira ati mathina mamwe marehetwo ni drugs ici ni irreversible koguo nawe we munini utiga gwitua ati ndurakimenya tondu kinyirie miaka 15 ti ati ndurahe uhoro kaigua ni wagirirwo umenye wega maundu maya ureka kuria magakumiriria niguo ndirakena muno ni tuthiete wega muno bwana kiara kituigirire uhoro na ndagitari kituigirire uhoro wa addiction tondu ndigenda tutirihe tabarire eno tutariti uhoro wa addiction tondu ara ni Njenga ari na ciana she already system ine no ni addicted na no nyende uturirikanie ni undu wa mwiroreri uri urambiria kwirorera kwibanga nderoreri hamwe na ithuĩ Sunday tatu tware hindi ria watwiraga atiri kiki tureta addiction na makiria muno riu ugikuruhania na ciana ici nini ri niki addiction muthoni hamwe na mwiroreri witu ni mutugo uria umenyagirwo ni mundu wambiriria kuhuthira drug tumitaga drug of choice tondu drug imwe ni menyagirwo ni uyu nake akamenyera ungi nake akamenyera wege koguo addiction ni mutugo mundu obetwo kana gathondekwo ati no ahotane na mathina mari ageragira ataguteithio ni uteithio wake kana ki no addiction yukaga gatuma mundu aingirire na atuike ngombo ya drug iyo ahuthagira o ateto mathina ona tonini twoka handu ha kuhuthira resources na maundu maria hetwo ni ngai thiina wake ku deal na maundu macio mundu cio agekora ni atuika ngombo ya drug iyo arahuthira na tukiaria uhoro wa addiction mutho ni twarigie uhoro wa maundu meri one kwina kindu gitagwo psychological dependence iyo ni meciria ma mundu makamenyero wati drug ino ni weri ndeithagia ku deal na mathina maria marangora na ni kuri kinayo etagwo physical dependence riu ni agatuika uciringionire kana kindu athukumire kana kindu onire na hau aritengeragia nigetha ahote kutwarithia na mbere mutugo uyu eigiririe thiina waguo na ni wega twira mwiroreri witu especially the youth addiction ni ukombo na ni njui ndagitari ni agukira hau ni murimu teri engi na murimu uyu turauga nduhonagwo no ni mundu ni ateithagio ku maintain ayuthi aingi maingiragira drugs magiciragia riria angenda gutiga ngaroka gutiga no ni kuri kumwe mundu atonyagwo na wageria kuma na wageria kwehera na mukamini agwetirio guo riria atwiriga ha last Sunday ati we ni arokaga kuga ni ndatiga no thiku igiria gekorwo no ri atigite ni acokerera kundu kuriku muno so hari ni from the psychological point of view it is a behavior mutuko muthome niguo na niku kenda ndagitari nake ndui ndagitari cia medical ndikiaragia wira au riu ni authority riu ndigu kenda nayo ni riri dawa ici ithuĩ ruthiomi twĩtaga rwa pharmacology na rukoragwo rucibangĩte irathi o ta ũrĩa kwĩ 1 2 3 4 nginya
mundu akirikia cukuru ni kuri ndawa twitaga hallucinogens cia ku hallucinate ni ndawa ituritwo na imona ni gukura ikuraga na ona ku manufacture pharmaceutical companies kana kambuni ri ituraga ndawa ni ithondekaga hallucinogen ri ni ndawa ya gutuma uthie thabari ya maheni igutue millionaire hallucinate wione wigwaku nyumba ri ona ni ukuigwa makiyariria makauga atiriri niki mureka guku inyuothe na ndikwendaga thungu na ni maheni ari o wike it is a hallucinogen na ciekuo na twi uria tucihuthagira ki medicine ni kuri iri engi na wona yambiriria gutonya hallucinogen yambiriria gutonya ri mundu eigua president ri ni arendaga kuigua maita maingi Iyo ndungikienda wituka president ati thiku waikara thiku thatu inyari akeigua riu na njokete kunywa kanyamu kare ai na by the way ona ni kuri airetu amwe marekirirwo irathecwo mai-ini make macungwa maria athire namo cukuru igathecwo na cindano akunda uguo ri agicoka kirathi akona te mugi kwi mwarimu hari ingi cietagwo stimulants imwe cietagwo amphetamines na ciekuo miti-ini pharmacognosy-ini iyo ni miti na ciekuo cia guturwo amphetamines cia gutuma riri mundu orwo ni toro ageciria ni mugi na ni arauta wira muno na ni kuri imwe tui itagwo mura ihenagia mundu atiriri nduri munogu Niwandeithia muno unogire nyama ni inogire tene no nirahenia mutwe ati nduri munogu koguo gaikara utegucunga no gaikara ukirutaga wira no kumbe hakiri irari kwayo kweherio hani kibara-ini kana kwihura hanini kana kuigua tu ngari yaku iguthite ihiga hakiri ikora tondu ni nogu ni kuri ndawa cietagwo hypnotics icio tuheanage kuria riu mathibitari ma andu acio marehagwo na ciekuo miti-ini marehagwo mari aguruki kana na problem tukamuhypnotize tukamuhenia uguo urenda ri niguo tukamuthomithia ta njirai atiriri tondu inyue ni muratwirorera na inyue twina inyue haha studio giki gigutuma mundu mutumia oywo ni kanaragia na ni karema kuma kahata agatwarwo thieta na ndegugithombocanio uria maragithombocanĩtie kurari njuku ati ona mundurume mutungu na gita kinene ri angithaka no atwarwo maternity ri no athinjwo akirorwo mwana no riu ri toya mutumia uyu riu ni kana ararutwo mutware riu ni kana ararutwo agatiga kuigua ruo agatiga kuona ni aratemwo agatemwo injita inya na thiini wa mwiri wake na no uria kamuigua kamwe keruo kamuigua ka milimita ndarona ndaraigua ruo araigua murio akarutwo mwana agatemwo kirima gikumira mutwe wa mwana no uria kirima kiu mutwe wa mwana uria wikoragwo uigana icio ndawa icio no cio tucokaga ikaio imwe nicio ndo cia guci ni iria cima cia kugonia ri mugukigonio mbai-ini mugukigonio tondu wa riri mutumia wa koima kauma thieta auma thieta ri akaguthwo nyamu itagwo pethidine aguthwo pethidine ri nderi kindu kingi eciragia ndaiguaga kironda ona ni kuononaga mutigu ena kibandage niguo ndanaigua ruo akaigua kenete kindu kiria kiambire uragia eha mwana wakwa tiru araigua kio epethidine iyo na ikuo tuburugutui na ikuo mahuti na ikuo miti ina pethidine kana ina ndawa ihiana tucitaga codenones ona ciekuo o muhirigo ucio cikiritwo ndawa-ini ya rukorora ni njaga muno muthoni ndawa iyo na rukorora uramita pethidine ni codeine na pethidine no andu matikumigura muno kana ndendagĩrio mundu iyo kwanja ni terribly controlled ona gwituika gutiaga andu mekwenda otoguo tugire mekwenda kunina ruriri nigetha matonge haya codeine na codeine
nĩ njega mũno na ruo wamenyua ruo rũthiraga ugacoka ũkaigua nĩ wathiĩ karũgendo na wĩ mwega na ndũraturwo na rĩrĩ tareke ngwĩre Muthoni rĩu rĩ tarĩu tondũ nĩ tũgĩaga na arwaru amwe makagĩa kĩndũ ta cancer tũkamenya nĩ tamino ũyũ rĩu nĩ witũ na Ngai nĩ tũmaheage ona bangi icio tũkaringia he kanyamũ getagwo rĩrĩ Brompton's cocktail tũgatukanĩria tũgekĩra kabangi kanini tũgekĩra gacanga tũgekĩra cocaine kanini tũkamũkundia mũndũ ũcio na akirie gũkua nĩ cancer akaigua ona nĩ gwaka nyũmba ya ngoroba koguo nĩ kũrĩ ndawa ta irĩkũ ta icio thibitarĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ atũtukanĩtie hau gatawa-inĩ bangi na twĩna kabangi etagwo rĩrĩ tincture of opium ĩkuo makemist-inĩ tincture of opium no rĩu nĩkĩo tũkĩnyuaga muma tũkauga ndikamĩhũthĩra na gwakwa nĩ kũrĩ tincture of opium no niĩ hingagĩra na kuburi ta 8 tondũ mũndũ no ũgacoka ũgekĩra gacang'aa kanini ũgacoka ũgekĩra kanyamũ kau gegwĩtwo kapethidine kanini ũgatukania ga cocktail mũndũ ũrĩa ũkirie gũkua rĩ agakua mũke ndamenyaga nĩ arakua ona nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ na mũthiĩ mwĩke ũguo mwendie ng'ombe na ndarĩ mahiga rĩu rĩ icio nĩcio nyamũ iria tũraria rĩrĩa aciari mũkũigua mũkĩrwo ndawa za kulevya mũrũguo nĩ aranyua ndawa ya kulevya rĩ anyua indo ta icio na tondu ndagĩtarĩ ũhoro ũcio no ũgũcoka gũka nĩgetha ũndũ ndũrĩkĩtie addiction rĩu ndũkwĩrĩ twanjia na ithire mũtwe na reke ngwĩre na ithire mũtwe na kĩmwana kĩrĩa wonaga gĩturumithia mũbira kana mũcuba kanua gĩgatinda gĩgĩka ũguo rĩ kĩngĩwaga gĩtuĩkaga restless gĩkaigua nĩ kĩhohire na nĩ ngwamba gũikia tũkamba gũikĩria ndagĩtarĩ tondũ nĩ camire ĩno njenga na kĩhara na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ haha no ho tũracokeria thutha wa kũhũmwa ndagĩka o nini ndũgaithiĩ kũraihu twĩna ndagĩtarĩ Kibe twĩna Bwana Kĩhara na twĩna Arani Njenga niĩ njĩtagwo Muthoni wa Keba na nĩ tũgĩkwendete tũikarie tũgĩthiĩ na mbere na kwĩruta